Atano aya aria mekuirwo kuraga muhuri biacara Julius Kimani Mathu maikite ihoya mbere igoti nene ria Naikuru marekererio na bodi. Igoti rigiatha mwena wa thitango uthurime kana ugwati o wothe no ugumire cira uyu wona ihoya riao rietikirwo. Igoti rigakinyaniria itua riario muthi wa Jumaine kiumia giukite. Aikaria Thika na athii angi aria mahuthagira barabara nene ya Thika maya gwikora makiriha fare nene makiria thutha wa ene matatu gukinyaniria itua ria kuongerera na gicunji kia 30 nginyagia 60 hari igana. Itua riri rikinyanirio kumana na kiria marauga ni ngari imwe guthararia biashara na njira ya kurihia marihi mathi muno. Mundu wothe arokaga na bei iria kwenda, mundu ageciria nigetha ikate uri ungi. Rĩu tukorwo tukena andũ mararĩhia kuma Thika gũthiĩ Nairobi ciringi 30. Na nĩ wega kuga ũngĩrĩhio na ciringi 30 na ngari njerũ ĩgĩthiĩ mwaka ũmwe koragwo ĩthirĩte. Na koguo turenda tuthondeke bei na nigetha mũndũ kũgũra ngari ahote gwĩteithia. Na warutani anene mwena wa Embu ni moritio matikae guthutukania arutwo na mithingi ya dini ciao thutha wa kwirikana kuri na mwalimu umwe uraregire kwamukira murutwo uraingiraga form 1 ati tondu niohete kiremba. Most of you when you came here you had a very safe landing. Nobody was thrown away by an MCA ama member of parliament. Lakini wakati mmeingia mmetuzoea. Sisi hatukuwafukuza sasa mnafukuza watoto wetu. I don't want to see any kid in school out of school because of any flimsy excuse. County Commissioner wa Embu roho ni oritie matura matiganite mwena ucio gutigirira ciana ciothe iria irekire kigeranio gia KCPE ni maingira secondary. Haduni Hainoro TV jetagwo Monica Kagoni.